Regarding Betty Bios mam na maũndũ marĩa akorwo akĩaria megiĩ Tash, andũ nĩ makorwo makĩgeria gũkorwo magĩtarĩria kĩrĩa mam wa Betty akũgeragia kumbũra kĩgiĩ Tash, na makĩria mageria gũkorwo magĩtarĩria ici ciĩgiĩ rũracio rũrũ gũtuĩkaga nĩ rwahanĩkire gatagatĩ wa Betty, kuona nĩ kwagĩa gĩthagathago, andũ magĩtĩkia mbica ici muonire makiuga Betty's mom is lying, wana nĩ guoka kũrĩ Betty gũkorwo aracĩirio nĩ Tash. Mũrata wa Betty kuma kũrĩa USA Betty AZ akorwo akĩandĩka na akĩgeria gũtarĩria ici, akiuga Betty paid her own dowry, alichangisha do kwa mabeshte wake apatie Tash amlipie dowry, and in Kikuyu tradition that kumenya mushie is not kurashia. Some friends did contribute and others did not. She was warned by some friends but hakuskia. She was love bombed and she covered so much for this crook. After ruracio, jamaa na marafiki zake walikunywa hadi che. Betty went home alone with the kids juu hangeenda club. Wacheni kufungwa macho na matching vitenges at he brought happiness kwa life ya Betty juu mliona picha na short clips. I wish the people who knew the whole thing can talk. Na korwa kirikia na kuga I stand with the shosh. Na athi na mbere na kwaria ndeto nyingĩ cikĩgiĩ Tash, akiuga andũ arĩa marĩ gũkũ Kenya na marageria gũtetera Tash na gũkorwo magĩikia nyina wa Betty twara maitho nĩ ũndũ wa marĩa akorwo akiumburania megiĩ Tash, magĩrĩire gũkorwo makĩaria na andũ arĩa marĩ kũrĩa Boston USA na arĩa makĩũĩ story cia Tash. Akiuga mtaelewa what the mother is talking about, na akitoka Boston alikuwa ameharibu jina juu ya kudinya na kukula madem. Jamaa uses his brown skin to milk women and they fall for it. He does not settle with anyone without any benefits. Why would a happily married woman be financially dependent on an ex-husband?